Muriega. Tutirega kwaraniria. Etu kwaraniria. Tathiu kudathie. Tapoe kadoka dahuruka. No rire. Ni hari undu njiraga andu na njaragia rimwe. Na ukikaiwa mundu akiaria andu aragia tondu ni akanyuirire. Na ni urega samaga. Ni ndi mundu ngari ngiri ati ka ndi muthekie ndimwira ati to ni ukoragwo hikitie muci wari na mutumia ungi ati ni ukagia thayu ndukagia na ndukanahenio ni mundu ati gwi thayu ukagia gutire ukoragwo hana livu ji uci ucio reke ngwire ko hana livu ji wa muci ucio ugwo niguo ndakwira kana forena kana forena wa bururi wene ugwo niguo ukoragwo hana na ni mucie na ni mucie ati ureta waku ndugiaga thayu ucio ni uhoro ndakuhe mutheru pio na reke ngwire mareke indi muthekie ni ni njwe muri onaga andu macokanwo no mundu areiguiga kuria I ati agituaga ati ni muhiki ona ni urere ciana ciana ikire nyina na nyina na nyina ngenda kuya ciana ciake no oi haya ono nawe ati uhikitie mucii wa mundu magatigana reke indi mwire andu mana ikarania kwasa akuma haria kiambiriria onini ni wao andu mana ikara onini ni wao ungikaingira mucii wao ukamenyaga we muthenya umwe wa muthenya mana wikore nduri ku nakorwo andu ni maroraga maundu mamwe mona ndukanakene kana uhure ngoro ati kana wituage muno nginya wituage ati we niwe koi ni mwikiraga arume acio heho muno tondu hi mundu ni arona uguthie mutiganirie mwana no nduri undu hana nduri undu hana ukoragwo hana uguo no gukuhe no kuhenia wahenirie mundu ucio tondu nie njugaga uu ti nyu mukoragwo murugiriire wendo wene nakorwo mukoragwo mutarugiriire uti nie ndimwiraga wakwa miaka 16 ure wahikite ikandi na mundu ucio miaka 10 muthuri wakwa miaka 10 na ni maciarite ciana igiri na nginya na tha ici ndoikoragwo naku ona mwendo ucio wendetwo ri ona ndiui ona ndiikaga ni monanaga na miaka kwi 10 kuma ria mendanire nginya guikarania ndeka ithabu ni thirite nuthe ni thirite uguo mari hiria uhikitie muci wene tiga gwitiaga kana ugatiga kunyarara kunyarara andu ukona mundu ucio tari mukigu ti mukigu nyade mwiri o ona ti mutumia aingi mana tiguo mundu akanina mwaka wiriragiria gucoka giikaro giake ni ngai ukaga na ciana igatuma ee uti wiriragiria kwaconaga giikaro kiu gitari hari akiri gitari hari akiri uguo we uraikara kihiko kiene ugaikara mucii wene witotoragire kuo nginya uthiage gwitua tangi ndeigua marathiite kuhurana mena baika nini kuri muthenya ugakia we bururi mugima uguthekerere o toguo na bururi mugima ukunyararite to wi munyarare ukuigana niona ndiui ona mamu wanyu uria akwiroragira akauga atia akwiroragira waingirie mucii wene akironera gitwarirwo indo na agathie akarie thutha waku guthukia mucii wene na wena murume ti ati ndari guthiaga atia ai icio no ikamuconora muthenya umwe nie ni njo akona macokanitwo reke indi mwire tigai guthukia micii na akorwo we ni wahikio mutumia wa keri wihe gitio no tioe kuonia nduda wahuna humbira nda tie guthie ugithekagirira kana ukirumaga kana ukinyururagia uria kana mutumanagire andu makurume mamurume ti tondu we ni wahikirio we muhikie ri witue mutumia tondu nio na mwenyo na atari wa njaihi anja kihi mahikirio na andu maiguage ati mena atumia nie ta riu ura kuria mwingiringithania mutumia uyu noyo manyone mundu uria ti kwenda gwake ni kuhingicwo tondu kuri ndungihingithanira cio ta gikuona toro
ukari gwo niki kiu kiyoe mona ne mukwenda wora ne kimurero no anguku mutweke mifango ya kando ya andu acio tondu ri onara mahikirie ri akindo hatari mataki onaga andu acio obade mabira ti ai hiko ciene tiga ikunyarira hiko cie tondu muritigagwo ni taru thekaga njuragi ati nari kumwiru cio no ahure thimuma ni amuhurire amuhurire nyone amangiaraniria ma mundu athekete mucii wakwo githira na hinde atumire nginya muthuri atuike wa kunywa ni kumaka todeiraga no tutigane no cio thire nake akenaga muno akeira ni ahikio niwe muiso ngai nginya yambage mwathani mutitige maundu mau na mucokaga mugaikio nja mutwetangire kahinda nginya onangi mahikagie ni gwitua ona mathio kengire ni kuraka.